Shiru wa GP nĩaremetwo kũhitha gĩkeno gĩake na akaihũrwo nĩ wendo wa mwanya mũno na nĩarakorirwo agĩshare some amazing news na mafans ake. As you know, Shiru wa GP nĩarakorirwo agĩkũngũĩra birthday yake kũrĩa mafans aingĩ mũno mareyumĩririe na njĩra nene mũno gũkũngũĩra na Shiru wa GP celebrating her birthday, na ona nginya fellow artists na mũno mũno family ya Shiru wa GP nĩmarakorirwo makĩyumĩria na njĩra nene mũno to celebrate their loved one Shiru wa GP on her big day. Her husband, her daughter, ona nginya Portman director brother ya Shiru wa GP marakũngũĩra Shiru wa GP in a very very amazing way. Na Shiru wa GP had taken to her social media pages na gũkorwo akiuga nĩagũkorwo agĩsurprisewo nĩ makambuni matiganĩte na ona nginya fellow artists arĩa marakorirwo makĩmũtuga na makeki and various gifts on her big day, na nĩarakorirwo akĩmacokeria ngatho mũno. No family yake nĩĩrakorirwo ĩkĩmũtuga na njĩra ya mwanya mũno, celebrating her in a very special way on her big day nĩgetha akĩigue endetwo. Na nĩma Shiru wa GP later on took to her social media pages na kuga nĩetĩkia rĩu andũ nĩmamwendete, mafans ake nĩmamwendete, aini nĩmamwendete na ona nginya fellow or rather mafans ake nĩmamwendete oma, akiuga she is shocked kuona ũrĩa meyumĩrie na njĩra nene mũno gũkũngũĩra birthday ĩno yake. Akiuga she feels so loved, she feels so appreciated, na arakorwo agĩcokeria each and every one of them ngatho cia mwanya mũno, mũndũ wothe ũreyumĩrire gũkũngũĩra nake, anyone who sent that happy birthday wish to her, anyone who sent her that gift, anyone who surprised her, na everyone who was there for her on her big day arakorwo akĩmera thank you, thank you, thank you. Na in an appreciation post kũgerera her Facebook pages nĩarakorirwo akiuga makeki maingĩ Ngai ũkaitũrie, thank you my fans, thanks Ide Cake, Certified Homes Limited, Mary Lincoln, Mbugua, Tiana, Blessed Bakes Cake, gifts zilifika zote, Aki I feel loved. Na aracoka kuongerera ĩngĩ akiuga niĩ ndĩraigua ndĩ mwende, asanteni sana. Na oho arakorwo akĩmendithĩria mwaka mwerũ mwega wĩihũire irathimo, akimera it was an incredible year with you by my side. I'm so grateful to have you as my friend. Wish you a very happy and safe new year. Ngai atũgitĩre na atuonie wega wake hĩndĩ ciothe. A happy new year kũrĩ mafans ake othe, na akamendithĩria all the best. O ũguo marakorirwo makĩyumĩria kũmonia wendo on her big day, onake she is reciprocating that love and sending back that love to each and every one of her fans and wishing them all a happy and prosperous new year. Na ndũgakĩriganĩrwo gũsubscribe for the latest and trending Kikuyu celebrity news. Never miss an update. Subscribe now.